Yes, I go by the name Magix Enga. Yani kwa marito ajitagwa Magix Enga. Kuu niguo majitaga. Enyendete Mwathani. Mwathani niwe ukinyitie harĩa akinyĩte. Na andũ matige kũhoya mbeca, andũ macarie mbeca tondũ mbeca nĩ gũcario ciceragio. Na mwende kĩndũ gĩtagwo peace. Usichukie mtu kama haujui. Usichukie mtu bila sababu. Work hard and pray to God. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo na maũndũ make, no Ngai eho. Hoya Ngai waku. Ĩni na ũtige maũndũ maingĩ. Ndũkahenio nĩ internet. Intaneti no ĩkũhenie wĩcirie we Justin Bieber ũmbe ũrĩa o Kamau. Ruta wĩra ona ithuĩ tũtiathomire no tũrakĩona kwenda Jehova. Twende Ngai na Ngai amũrathime. Bless up Enga Enga. Yaman. Ĩĩ nĩ Ngai amũrathime.